Hi everyone. Reke nyambĩrĩria na gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra tabarĩra kana irathi iria ciothe ngoretwo ngĩkũrehera thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura. Ngagũcokeria ngatho we subscribe we ũkoretwo ũkĩneana comments ciaku hau, we ũkoretwo ũkĩũria reke hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgathoma ũndũ mũna. Nĩngenetio mũno nĩwe na ndakũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩaria arĩniĩ, ũmũthĩ nĩ ndĩratereba kĩrathi kĩa ũmũthĩ, na ũmũthĩ nĩ niĩ mũgeni, nĩ niĩ mwarimũ, na ũmũthĩ nĩ niĩ kila kĩndũ thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura, tondũ mweri ũyũ nĩ mweri wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ndauga ũguo nĩkĩ? Ndĩrauga ũguo tondũ ũyũ nĩ mweri wa Down Syndrome Awareness. Mweri wa 10 ũkoragwo arĩ mweri wa gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ condition ĩrĩa yũĩkaine ta Down syndrome, na no mweri wa gũkũngũĩra mamwe ma maũndũ marĩa ciana kana andũ arĩa maciarĩtwo marĩ na condition ĩno hihi matacũkĩtie. Nĩkĩo ũrĩ mweri wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Aingĩ anyu nĩ njũĩ nĩ monire tabarĩra kana rũgano rwakwa rũrĩa ndakorirwo ngĩheana rũgendo rwakwa kuma rĩrĩa ndagĩire mwana na ngĩrwo atĩ arĩ na condition ĩyo ndauga ĩtagwo Down syndrome. Ndaheana rũgano rwakwa harĩa, aingĩ nĩ marũmĩrĩire na nĩndakenira mũno kuona atumia aingĩ magĩthingata harĩa thĩinĩ wa inbox makĩnjĩra atĩ nĩ marenda ngorwo ngĩmarĩria na makiuga atĩ nĩ ndamekĩra muoyo kũgerera rũgano rũrũ. Na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩrenda njarĩria mũtumia wothe, especially arĩa marĩ na ciana iria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo marĩkia kũmenya atĩ ciana ciao irĩ na Down syndrome. Hihi nĩ hĩndĩ wagĩa mwana ũcio, werwo nĩ ndagĩtarĩ, wahahũka, wamaka, warigwo mũtũrĩre ũngĩkorwo hana atĩa. Harĩa ningĩ wona Karo Kinyugo eitũrũrĩte nkĩaria ũhoro wa rũgendo rwake, na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩrenda njarie na inyuĩ nĩgetha mweri ũyũ ũgĩtiriha tũkorwo atĩ ona ithuĩ nĩ twakũngũĩra ciana ici, nĩ twakũngũĩra arĩa magimarĩte, arĩa marĩ na condition ĩno ya Down syndrome, arĩa ihinda rĩrĩ merũgamĩtie mĩtũrĩre-inĩ na makahota gũkorwo magĩka maũndũ matiganĩte. Rĩu rĩ, o mũndũ arĩ rũgendo rwake harĩa rwambagĩrĩria, na nguga atĩ mwana o wothe rĩrĩa aciarwo akũraga na pace yake we mwenyewe. Gũtirĩ mwana ũkũraga ahana ta ũrĩa ũngĩ, ona arĩa maciarwo marĩ mahatha. Koguo mwana wa Down syndrome rĩrĩa aciarwo onake akũraga tita ũcio ũngĩ, makoraga onake ũrĩa aciarwo ũyũ arĩ na Down syndrome, ũcio ũngĩ arĩ nayo, othe makũraga na matĩna matiganĩte. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ we werwo ũmũthĩ kana warĩkia kũmenya kana we ũrarera kana kau hau mũciĩ karĩ na Down syndrome, ndũgakorwo ũndũ wa mbere ũgĩciria ũrĩa ũkũrorania mwana ũyũ na mwana ũcio ũngĩ. Aca, mau nĩmo mahĩtia marĩa twĩkaga ma mbere na marĩa njĩrĩtwo nginya nĩ arigitani atĩ ũndũ wa mbere ũtangĩka nĩ kũrorania growth ya mwana ũyũ na ũcio ũngĩ. Wa mbere mũciari kĩrĩa agĩrĩire ku accept nĩ atĩ mwana ũyũ nĩ agũkorwo na delayed milestones. Tukiuga ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ atĩ mwana ũyũ no acererwo gũkorwo agĩikara thĩ ihinda rĩrĩa agĩrĩire gũikara thĩ ta ciana iria ingĩ, no acererwo ngingo yake kũnyita, ndakũnyita ta ya ciana iria ingĩ, no acererwo kwĩrũgamia, no acererwo gũkinyũkia. No tũrĩ kuga ũguo rĩ, nĩ kuga atĩ mwana ũyũ no gũcererwo acereirwo, no ti kuga atĩ ndakahota gũkinyanĩria milestone ici kana ndakahota gũkinyanĩria makinya maya. Koguo ũndũ wa mbere ngwamba kwĩra mũciari ũrarera mwana wĩna Down syndrome ũtarĩ ũrakinyanĩria milestone iria ciagĩrĩire, kana nĩ gũikara thĩ, kana nĩ gũkuruma, kana nĩ kwĩrũgamia, kwĩhanda, kana nĩ gũkinyũkia, ũndũ wa mbere amba wĩtĩkĩre atĩ mwana ũyũ nĩ agũkũra o kahora, no mũthia-inĩ wa ũhoro mwana ũyũ nĩ akahota gwĩka maũndũ maya mothe. It is only a delayed milestone, no ti kuga atĩ mwana ũyũ ndagakinyanĩria. Nyingĩ cia ciana ici nĩ ikinyanagĩria maũndũ marĩa mothe magĩrĩire gũkorwo magĩka. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũguo ngugĩte, mũciari nĩ ambaga kũhahũka rĩrĩa werwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ mwana ũyũ rĩ, nĩ ndona ndahana mwana ũyũ ũngĩ hihi wagĩte mbere, kana hihi arĩ na ũndũ ũgũtũma acererwo. Ndirarega, kawaida nĩ ũkwamba ũhahũke, nĩ ũkwamba ũmake, nĩ ũkũrigwo gwĩka atĩa, ũkarigwo hihi mũtũrĩre wa mwana ũyũ thutha-inĩ ũgakorwo hana atĩa, ningĩ ũgacoka ũkeyũria atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wakwa gũcenjia na njĩra ĩrĩkũ, andũ makũnjoya atĩa? Nĩ ndauga nĩ kawaida kũmaka, no wona wamaka nĩ watirũka ndũgetĩkĩre kũgwa. Wona wetĩkĩra kũgwa,
hau niho ukwambia kuhotomia meciria na niho kwambia kumaka na urigo uri ungiteithia mwana waku. Kiria wagirire ni gwika ni ukire wiribaribe rukunguru nigetha uhote kwambiriria gucora gacira ka mwana waku, tondu undu ungi responsibility ya gukura kwa mwana uyu kaingi igukorwo ari we na partner waku, kana ni muthuri waku, kana ni mwendwa waku, kana ni uri otigagira kana gaka riria wathie wira, kana ni arataku, kana ni any relative, kana o mundu wothe unyitaga itemi hari kurera mwana ucio waku. No nginya ungikorwo ukimenya ati gukura gwake kuri moko-ini maku. Ndirauga uguo niki? Ndirauga uguo tondu riria mwana uyuka tigithukania ritwa Down syndrome na ritwa ria mwana waku. Mwana wako etagwo Mubi. Ni ndigithukanitie Down syndrome na Mubi, ngamenya ati mwana uyu ndagia witagwo Mubi, no condition ino niyo itagwo Down syndrome, na ni tuguthie na mbere kumihurana nayo turi hamwe. Na koguo ri undu mwega wa ku accept ni ati haha hari Mubi na haha hari ki Down syndrome. Wona wamenya ati giki ni kiumbe kiria giciaritwo ota mwana ucio ungi, ni ukumenya ati uyu ni mwana wendete kwendwo ota mwana ucio ungi. Ni mwana wendete kuhimbirio, wendete gwikwo atia, wendete guchumwo, chum baby. Twana tu twendete uguo muno. Ni kana kendete kwendwo, gakenda kuhimbirio, gakenda guthakio, ni kana kendete kumenya maundu meru ota kana gaka kangi gatari na Down syndrome. Koguo ri undu no amenya uyu ni mwana wendete maundu maya mothe ri, ukamenya ati tondu no nginya makinyanirie ri, ona akimakinyagira kahora ri ukumuteithia atia. Haha niho riu turatonya hagukwira ati mwana uyu ri ni abataire guikara akiroragwo. Wona ndagitari akwira ika test ino, giginyana ona korwo nduri na mbia icio, geria uria ukuhota mwana uyu akorwo agikwo ithimi iria ciagirire. Wona ko ithimi icio ri, rumiriria to uria ndagitari akwira. Akwira ni mbica ya ngoro mike, akwira ni ithimi cia nda cieke, akwira ni ithimi cia kurora muberethi wa irio ika, akwira ni ithimi cia kurora matu, tondu kaingi ciana iria cire na condition ino ni ciekoraga ire na thina wa kuigua, ikagia na thina wa maitho, ikagia na thina wa ngoro, ikagia na thina wa maso gukorwo itari na hinya. Koguo maya mothe ndagitari akwira itikira rumanirira na mwana uyu nigetha umenye uria ugukorwo ugitwarithania na ndagitari waku nigetha mwana uyu ri akure uria we ungiririria, tondu thi yake iyo nini iri moko-ini maku. Ucio niguo ndu uria itangienda muciari ambe ariganirwo, kana uria wothe ungikorwo ari ureri-ini wa mwana ucio. Undu wa keri, wona warumirira ithimi ciri, ni akinya riu hakwambia guikara thi, kana hakubatara guikara thi, na tugire ciana ici ri ni ikoragwo itari na marungo mari na hinya. Koguo kiria ukubatara gwikari, akorwo ni wero wambiririe therapy ni kuga ati ni wambiriria gutwara mwana uyu kumoyo mwiri, moko, mugongo, maguru, kila pahali nigetha agie na hinya, nigetha maso ciake ikambia kugia na hinya ati ni akuhota guikara thi, ni akuhota kwirugamia. Ako ni therapy mutware physiotherapy o hindi mutware mahinda maria wero utagutiriria, na hau niho ugukorwo kinyitirira mwana waku na njira nene muno, tondu therapy ni tayo irio kana dawa cia ciana iria cire na thina waki wa gwitwara kana akuikaria thi kana wa maundu macio mothe ni ikiraga ciana ici hinya. Koguo ri ako ni therapy mutware. Wona wauma hau, mwana uyu ni arabatara guthomithio tundu ta to guikarania na ciana iria ingi, gacibu ihuthiragwo atia, karamu kanyitagwo atia, mundu eraga uria ungi atia kiria arenda. Ni njui ni mari delayed speech, no undu mwega ni ati ukamba ukalan mwana waku na progress yake uria irathie na mbere. Na nie ngiheana motaro maya ti ati ndi mutaramu na kwiragwo ati gutire manyuo ya kurera ciana, no experience ni tuthomithagia maundu maya. Experience ni erutaga mundu ati o niguo guthiaga na oguo ungi o nginya maundu makaumirana. Koguo ri wona wa mwikithia maundu maya ri, ni wathie riu no ambia kumwikithia occupational therapy, ni ambia kumenya tu maundu ciana iria ingi ciendaga atia, ciekaga atia. Kuma hau ri ciana ici no ifataraga speech therapy nigetha makahota gwika atia, gutamuka kiugo thutha wa kingi. Ona macererwo tugire atia, tugire no marikinyira na no macoka magatuika
kiria we uturaga wirireirie. Koguo hau hari bata gutiririra ni twari uhoro wa therapy. Undu uria ungi wa bata muno ni kumenya mirire ya ciana ici. Ciana ici kaingi ni ikoragwo na allergy ya irio itiganite kana guthukirwo ni mithemba ya irio. Koguo ni wega ugathoma mwana waku ukona atiriri niki kimuthukagira, niki gitamutwaraga wega, niki endete, niki kimutwaraga wega. Wona wathoma uguo ri ukamenya nayo feeding yake ihana atia. Nituke haha ku interact na ciana iria ingi. Kana gakari ni kabataraga kumio nja gagathaka na twana turia tungi ona korwo gatina sibling gatina brother kana sister. Wona wagatigira mundu akone arakarora nawe ni urathi wira kana ni watindaga nako. Twana tutu ni twendete gutinda tukiaririo muno tondu uria karaigua noguo kariaria, uria karaigua noguo kariaria, uria oreka noguo karigeria ku imitate. Koguo riria kari na twana turia tungiri onako ni gakuigua atiriri ni karetikirika, ni karamenya uria twana tutu tungi twendaga, no menye o hau noho gakumenya pe ni kuheo, noho gakumenya kuja oka, noho gakumenya mpira ni mufira, noho gakumenyera TV, noho gakumenya cartoon deure tundu tatu twa ciana ri gaoko gakimenyaga gakamenya guikarania twana turia tungi ati ona kangi gakinya guthie thukuru ri gatikamba kunyitwo ni culture shock. Nigagakorwo kamenyete atiriri he twana tungi twathakaga natuo na ningire reke tuge kaundu kau no gacanuraga kana kau gakamenya atiriri the world is not just around our house. Kuri na muturire ungi kuja na kana ta kau gagakorwo kaiguite gakenete ni undu wa kumenya guthaka na twana turia tungi. Riu ri hari kiambiriria-ini ni ngukoretwo ndauga ati hindi ciothe riria muciari kana andu aria marigiceirie mundu marikie kunyita ripoti ati mwana ari na gathina fulani ni mamakaga. No riri otoguo ngugite ni ati he bata gukorwo ukiribariba no keikira muoyo no kamenya ati rugendo-ini ruru nduri wiki. Ukumenya ati rugendo-ini ruru nduri wiki. Kuri na ikundi nyingi muno iria mundu angeingirania nacio cia gukuruta ihoru ona kana cia gutuma umenye mwana wa ng'ani ari ndronire na miaka 5 na ndirona ni guthaka piano. Mwana uyu ri ndronire na miaka 5 ni ahotete hihi gwika ona nona. Ikundi ta icio igakora igigwikira muoyo ugatiga kuigua wi wika. Koguo ri hari bata muciari gukorwo akiingirania na ikundi ta ici tondu ni iteithagia muno na igakorwo igikira mundu muoyo akamenya ndari wiki no kaigua hindi ciothe ri na mundu ngihuthukira umuhurire no murie mwana ri nyonire ahana ona no nai we ri wanaigua ndagitari ungihota kumurora na ho mugateithania wanaigua kindu kina kingihota guteithia mwana wakwa kiona ni uwe hihi cukuru fulani ingimutwara na muteithie. Mau mothe ni maundu makoragwo ikundi-ini ta ici na ikundi ici no ukoraga ni irateithania maundu-ini nginya ma gutiririra mundu riria hihi wanyihirwo, riria urabatara dawa, riria urenda ate ugakora nduri wiki. Koguo ikundi ta ici ni cia bata muno mundu kwiingirania na ugacarania ukeruta ihoru na ugakena na ukamenya atiriri rugendo ruru turi andu aingi. Ucio ni undu ungi wa bata muno. Undu ungi hihi ni uri warora kana karia keritwo kari na condition ino. Twana tu ni tuthaka muno, adorable, twi maitho mathaka, twi mwiri mwega, turi kamuthekere kariho gathaka muno. Ndeuga atiriri twana tutu ri to uthaka wa na iguru. Twana tutu ni turi uthaka wa na thiini. Uthaka uyu wa na thiini ri niguo utumaga twendeke nginya ni andu aria maturigiceirie. Kana gaka ri uthaka uyu wako ri no kari taranda. Taranda no ri yaya gukorwo ikomeire thiini wake uthaka wa mwana ucio. Wakeri ciana ici ni ciendete music muno. Taranda yo yake ri yaya gukorwo ikomeire rwimbo-ini. Ciana ici uguo ire maso cirikanaga itire na hinya ri ni itumaga mahote gwika maundu maingi ta kwigatha 180 360 kana ona ciothe ori ungienda gucieta. Ciana ici ni ihotaga guthiururukia maguru, moko, mugongo, maundu macio mothe. No ukore mwana uyu ni ahotete kuingiria thiini wa mithako etiganite iria ingimuguna muturire-ini wake. Ciana ici ri no ire meririria makwirutira maundu na moko mao. One kuga atiriri kana kaure ta karore wega ona niki giki kendete na mbiriria gugatindikiriria njira iyo. Na ciana ici kuringana na uthuthuria uria njikite
Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa rũraya arĩa mahotete gwĩka maũndũ maingĩ na magatuĩka andũ anene thĩinĩ wa society, magatuĩka gũkũngũĩrwo. Kũrĩ na aini, kũrĩ na athaki a piano na instruments, kũrĩ na atungi a nyĩmbo, kũrĩ na atungi a mathako, kũrĩ arĩa makoragwo nĩo fashion designers, ũgakora mũndũ ũcio nĩ atũgĩirio nĩ ũndũ wa gũtuma nguo thaka mũno, ũgakora kũrĩ arĩa makoretwo mathako-inĩ matiganĩte, ũgakora kũrĩ arĩa manyitĩrĩire wabici cia mũingĩ. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa internet nĩ ũkuona andũ aya othe, kũrĩ ũngĩ nginya ndĩronia nĩ co-pilot. That's wonderful. Imagine ciana ici no ikinye nginya harĩa ũngĩgeciria, harĩa ũtarĩ weciria atĩ no ikinye, no ithiĩ kũnene mũno. Kĩrĩa ciana ici irabatara nĩ wendo, attention, nĩ irabatara gũthingatwo na njĩra nene mũno, kũrũmagĩrĩrwo hĩndĩ o hĩndĩ. Ciana ici kaingĩ rĩrĩa ciacererwo kwaria rĩ, mwana ũyũ hihi rĩ agũkuonia na ciĩko. Just learn ũrĩa mwana waku endaga ihinda fulani. Mũtige akorwo nĩ wĩra ũrathiĩ, mũtige kũrĩ mũndũ ũkũmuonia wendo, tondũ rĩrĩa we wekĩra kĩo kĩingĩ mũno rĩ, harĩ kũrera kana gaka rĩ, mathaa marĩa wĩho ũgakonia wendo mũingĩ, ũgakonia maũndũ maingĩ marĩa kangĩhota kwĩĩkĩra thĩinĩ wa nyũmba. Wacoka wagatigana mũndũ ũtarakonia wendo rĩ, kana gaka no gacoke na thutha. Na tuuga atĩa, turenda onako gagakinya ha ku achieve maũndũ maingĩ, kana maũndũ magakaguna mũtũrĩre-inĩ. Koguo angĩkorwo maũndũ maya nĩ turenda makinyanĩre rĩ, nĩ wega kũrora wagatiga moko-inĩ mao. Ũrĩa ũgatigĩte rũcinĩ rĩ, wagakora hwaĩ-inĩ rĩ, onako gatirehota kwaria gakwĩre ũrĩa gũthire rĩ, na ko nĩ kahotire kwaria gakwĩra rĩ, never ignore any red flag. Amba wĩikare wone atĩrĩrĩ, mwana ũyũ sawa, gĩkeno kĩrĩa ngũmũtigĩte nakĩo noguo kĩhana, harĩ kĩndũ ahana ta aretigĩra, angĩkorwo ndarahota kũnjĩra na kanua gake rĩ, hihi harĩ sign ingĩhota gũthoma harĩ mwana ũyũ nĩgetha hote gũ-sense ũgwati o wothe ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Macio nĩ maũndũ maingĩ mũno mũciari angĩkorwo akĩrora thĩinĩ wa mwana wake, tondũ tuuga turenda mathiĩ na mathiĩ na mathiĩ, nĩgetha rĩrĩa tũgacemania rĩngĩ rĩ, ũkũrũ-inĩ witũ rĩ, tũkaroraga thutha tũkauga look at what the Lord has done. Tondũ ciana ici irĩ na potential nene mũno, na tuuga irabatara love, care and attention. Ĩtiguo itanakinya harĩ kwarĩria mũingĩ rĩ, reke ndirikanie mũciari atĩrĩrĩ, rũgendo rũrũ toguo tauga rĩ, rĩmwe rũtikoragwo rwĩ rũhũthũ, tondũ nĩ tauga nĩ hagũkorwo na delays, na hihi we nĩ ũgũkorwo ũkĩona narĩ korwo mwana wakwa nĩ akinyĩte hana, narĩ korwo nĩ ekĩte ũndũ mũna. Patience pays. Gweterera nĩ kwega, na gũkorwo kiuga atĩ nĩ njũĩ mwana wakwa no arĩkinyanĩria. Be patient, o toguo tũkugĩte kana o toguo ngugĩte. Ndũga compare mwana waku mũno na ciana iria ingĩ, nĩgetha ndũgakorwo ũkĩĩkĩra mũrigo mũnene. Ũndũ wa kerĩ, after patience, ndũkehũre na ndũgakue mũrigo. Ndũkeyũria ciũria nĩ ũndũ wa ũrĩa mwana waku hihi atariĩ. Ndũkeyũrie, kĩu nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, na Ngai nĩwe wakũheire tondũ nĩ amenyire mwana ũcio rĩ, we nĩwe ũkũhota kũmũhe wendo na attention ĩrĩa yothe arabatara. Koguo ndũkanakinya ha kwĩyũria kĩũria, ũrigwo nĩ kĩ wekire, na ũthikĩrĩrie ũrĩa hihi andũ marauga. Aca, mwana ũcio na gĩtũmi, nawe mwenyewe ta mũciari, look for the purpose in your child's life. Na wona wetha purpose yo nĩ ũkũmĩona, tondũ Ngai akũhete mwana ũcio na gĩtũmi. Ndũkanehũre mũthenya ona ũmwe, ndũkaneyũrie ciũria, ndũkanecirie nĩ atĩa gwathire kana nĩ atĩa kwagire gũthiĩ, ona ndũkanecirie ũhoro wa ndagĩtarĩ ũrĩa hihi rĩ waheithirie mwana ũyũ rĩ, hihi rĩ nĩ tondũ wa kĩna na kĩna gwathire. Aca, macio mothe rĩ matikoragwo ho ithabu-inĩ. Ĩhĩ, kĩrĩa kĩramakania nĩ atĩ mwana ũyũ arĩ moko-inĩ maku rĩu. What next? Ũmenye onao they love equal opportunities. Onao nĩ mendete o toguo ngugĩte kwendwo na kuonio kĩrĩa gĩothe ona ciana ici ingĩ ironio. Akorwo gaka karĩ na karamu na ibuku, ona gaka kanengera karamu na ibuku. Akorwo gaka nĩ ũkeraga ini gari inaenda hivi, ona ũyũ mũnengere yake atwarithie. Enda kũmĩruta magũrũ, enda gwĩka atĩa, be patient, onake no agakinya hau. Rĩu rĩ, reke tũthiĩ haha harĩ mũingĩ kana harĩ society. Harĩ mũndũ ũmwe wandĩkire saying na gĩthũngũ, no niĩ ngũmiuga na gĩkũyũ, akiuga atĩrĩrĩ, ũgwati mũnene ti kũrera mwana ũrĩ na wathe. Ũgwati mũnene nĩ kũrigicĩrio nĩ ciana kana andũ matangĩhota gwĩtĩkĩra ciana iria irĩ na mawathe. Nĩ ngũcokera, ũgwati mũnene ti we ũrarera mwana wĩna wathe, kana kũgĩa kana gũciara mwana ũrĩ na
undu atigairie hihi no ugwati uria munene niwe urarera mwana utangitikira ucio uri na wathe uria ndirenda kuga ni atia let us teach our children kindness reke tuthomithie ciana citu kumenya ati ni kuri mwana umbitwo na ni kuri mwana umbitwo ungi mwana uyu no akorwo ari na undu arabatara mwana uyu hihi ni acereirwo kwaria ni acereirwo gukinyukia ni acereirwo gwikona nona koguo tukamathomithia atiriri mwana uyu nangikorwo ari na kahora onako ni ka meciria kana ga kwaria kana ga gwika maundu ri reke tuthomithia ciana citu that life is not a straight line tukamathomithia ati accommodate acio angi mari kuunja matahana tanie kana matahana tawe onao ni andu mombitwo na ki na image ya Ngai tukamathomithia kumenda kumonia maundu gutuika patient nao gutuika arata ao tondu ciana ici ni ifataraga onao gukorwo na arata na gukorwo makiigua that they belong somewhere na ota society reke tutiga condemn aciari aria mararera ciana ire na ki na condition itiganite tondu condition to Down syndrome yoiki ni kuri na condition ingi nyingi kuri aciari mararera ciana ire na autism kuri mararera ire na cerebral palsy kuri mararera ciana ingi ire na maundu matiganite no ti wira witu kuorota na gutuma makue murigo munene gukira uria makuite reke tukamonia wendo reke tukamanyitirira reke tukamonia njira akondi turaigwa guko kuri kundu kurandikithio hihi aciari kana ciana iria ire na condition itiganite reke tumonererie akono acamania nake njira-ini ari na mirigo na ni akuite mwana wake na shuka tondu hihi ndari etwara muteithiririe ako hihi ni wamukore handu ni ethikiire just seek to know ni atia hihi areciria tondu toguo njugire hau kabere mutumia kana muthuri we na mwana toyo ri rimwe meciria ni makiragia mundu rimwe ni ugukora ugiciria horo wa mwana waku kana future kana hii kungi ikara atia no toguo njugire hau kabere ri just dust yourself and move on nigetha muturire uhote guthie na mbere no ndungi muciari ukirera mwana to undu keriganiro be happy etho nduri ogukenagia if you have a best friend who makes you happy just be up to the task kenio niwe akorwo ni uri na undu wendete gwika akorwo ni kuina akorwo ni guthikiriria nyimbo akorwo ni guthie gym akorwo ni kwihumba wega akorwo ni kwihaka makeup whatever makes you happy eka nigetha ndukeriganirwo ndugakue mirigo meigi ningi utuike ati ndungihota kuhe mwana ucio gikeno because the happiness in us niyo happiness iria tuhotaga ki kuhe andu aria angi gitiri hari ni kuga ati mweri uyu wa ucio wathira wa October wa kumenyithia andu ohoro wa ciana iri na Down syndrome kana ari othe mari na Down syndrome ni kuga ati these children can live to their maximum as long as ni magia na support iria rio ni ndakwira hau kabere ati kwina ciana nyingi muno ikurite na igatuika kiria cingiendire nyingi ciao ni nyonete ikirumirira taranda ya wini kana ya guthaka instrument kana ya gucora kana hihi ya gutuika designers mothe ni maundu magunite ciana ici koguo ri they can be of your help later in life thaici no ukorwo ugistrain kana ugistruggle nigetha uhe mwana ukire arabatara no menyaga ati hindi ciothe na ndukanariganirwo mwana ni kiheo na Ngai hari kindu ekirite thiini wake kiria arenda we ugitindikiririe o nginya gigatuika ihwa ithaka riria ukaroraga in future ukauga I thank you God. Bottom line mahoya hindi ciothe nikio kindu kiria gia bata muno tondu mahoya ni macenjagia maundu maingi muno na magatigirira maundu maingi muno no menya ati Down syndrome is just but a condition, not tikio kioho kia muturira wa maisha ma mwana waku. Thengi muno ni undu wa guthikiriria ngwihoka ati hari kaundu kamwe kana twiri warikia gukorwo githoma thiini wa kirathi kia umuthi nigetha ukamenyaga ati nduri wiki na we mwitikiria guthie na mbere kundumira ndumiriri angikorwo ni ukwenda kuingira ikundi-ini ici uri mwitikiria guthie na mbere kundumira ndumiriri ha nigetha tukorwo tukiaria angikorwo hari undu ungienda gukorwo kinjuria ukonainie hihi na kurera mwana waku uri na Down syndrome onai ni rita ria mbere ndirakorwo ngirera
no ngakena tondu experience iria nyonete within those 2 years ni ndeithĩtie gukorwo na ucamba wa kumenya ati haha tiho muthia hari na rucio runene. Thengio muno na ni ingikuria ati uthie na mbere na subscribe thini wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura, na ni ngukuria ati urore nginya tabarĩra iria ingĩ ciothe tukoretwo tukirehe thini wa kirathi giki ni nyingi muno cia gukuguna. Hari na uria mutumia angicagura wigi, uria angimemenyerera, uria angikorwo akimithondeka nigetha ikamuthakarĩra. No ndehete kirathi ki uria mutumia angirora nyondo ciake nigetha akorwo akimenya hi mogarũrũku maria mariho ni undu wa kwimenyerera cancer ya nyondo. Oho ngakurehera mutumia ukoretwo akirigitwo cancer ya nyondo na agatuhe rugendo rwake maria mothe onake athomete rugendo-ini ruru. Oho hari na video ingi irathomithia atumia uria mangikorwo makimenyerera kironda thutha wa guthinjwo maheo mwana. Ningi ngakurehera ngagutwara riko tukaruga pizza twi nawe na tukamiria ona gutuika ndamireire ndi wiki, no ni tuthomete maundu maingi muno na irathi ici itirakinya muthia. Hari na maundu maingi muno nguhaririirie tondu ndirenda tuthie o muthenya tugithomaga kaundu keru. Umuthi ni njui ni wathoma ati gutiri undu muritu muno thiini wa thi. The best thing is to accept, pray, and you must tell yourself that no matter what, life must move on. Nie njitagwo Karo Kinyugo Mwaura.